Gũkũ taũni-inĩ ya Njoro, kaunti ya Nakuru, nĩkuo Stephen Bogo, mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ maroeta mucii nginyagia rĩrĩa mikana ya kũmagera ngero ĩrehĩrĩirie, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mohe mirigo na gũthiĩ rĩũrĩro. Mikana ĩno ĩkĩrĩkana kuma kũrĩ mundurume ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ ũrĩa wanyitire mwarĩ wa Bogo kiahinya, na kwa ihinda akoretwo agĩthingata bamĩrĩ no yeherie cira ũyũ igoti-inĩ. Gwakwa ndakinyaga ngabuatwo nginya gate-inĩ na ngakorwo gukinya gate-inĩ guo kuingira nyumba gukanjiria kuhurwo na mahiga. Kwarurwo na mahiga ndahurira borithi gukinya na nini ndahura riboti borithi ngakorwo ni ndoka nini ndirauka kugirwo. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera mĩnyamaro ya njĩra ciothe, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Bogo gũtigithia ciana ciake igĩrĩ thukuru thutha wa mwĩkũĩrwo ũyũ gũkorwo akĩmarũmĩrĩra na kugania kũmagera ngero. So tungependa serikali tusaidie na masomo yetu, saizi hatusomi, sasa tuko nyumbani na hatuna shule, na sasa ni third term, hatuna pale pa shule ya kwenda saizi. Tungependa sana serikali tusaidie. Haha duka-inĩ ĩno niho marehokaga kuona mugate wa o muthenya, no rĩu matigĩtwo matarĩ na mwĩhoko thutha wa guthamira kuraya na mucii magicaria thayũ. Nginya nĩ turaumire kũu turatiga mucii mwake wega, mucii twakĩte, Ngai agatuhotithia tugaka, na rĩu tugacoka na tutiraũikarĩte, turahama kũndũ ona tutoyo, na nginya ona thaa ici nginya indo na tutirutĩte nginya ngari-inĩ. Bamĩrĩ ĩno niyuritie thirikari kumahe kihoto, kuona ndeto ĩno nĩ ithararitie mĩhang'o yao ya o muthenya. Ndiagĩte makĩria obita 10 na kĩndũ, no gũtirĩ no ũmwe ndariboti gũtirĩ mũno ũmwe nyitĩkaga. Ngĩhoya tukorwo tũgĩteithĩrĩrio thirikari ĩingĩrĩre kati. Mwaka mũhĩtũku nĩguo bamĩrĩ ĩno yandĩkithirie cira igoti-inĩ thutha wa mwarĩ wao kunyitwo kiahinya, cira ũrĩa ũtarĩ watuithanio nginyagia ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.